Ithurano nini iria iratabanĩrio icigo-inĩ 24 nĩ irambĩkire nditimũrano hiũ arĩ hamwe na ũthũ wa kĩũteti thirikari ĩgĩthima na icoka na mũng'ethanĩro haha arĩa mataganĩire ona arĩa marĩ na itanya rĩa kuma kambĩ ciao makĩonania mĩbango yao. Noma si noma. Nĩ kumana na kambĩini ici rĩu ambunge arĩa marĩ thirikari-inĩ no marahũragĩra ndebe ahũrani a mũng'ethanĩro mang'etheirwo nĩ matua maritũ ma kũhamũrithio ciama-inĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe. Hebu nione mikono mnaosema Panyako. Seneta wa Kakamega Boni Harware ũrĩa nĩwe mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ Senate nĩwe wa mbere gũcemania na rũcamio rwa kĩama kĩa UDA thutha wa gũikio nja gĩturwa kĩrĩa kĩamũrĩirwo Seneta wa Bungoma David Wafula Wakoli. Unajua vile wametupangia, wanasema siku ya kura watakuja na pesa ili wamchanganye. I want to announce siku ya kura wakitoa pesa na sisi tutatoa pesa. Halwale nĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Malava na tigiti wa DAP Kenya Seth Panyako. Itua rĩa kũhamũrithia Halwale rĩanĩrĩirwo nĩ Speaker wa mbunge ya Senate Amason Kingi. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 7, shall verify the correspondence received and deliver communication to the Senate within 3 sitting days. In this respect, I have verified the correspondence received and hereby communicate that the majority party has effected a change in the office of the Senate Majority Whip. The new office holder, therefore, with immediate effect is Senator David Wafula Wakoli, MP. Kũringana na Senator wa Nandi Samson Cherargei, mũmbunge o wothe ũrĩ rungu rwa kĩama kĩa UDA arĩ na gĩathĩ na kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya ciama iria ciũmbĩte thirikari. Ciama iria ikwĩhĩrwo mũno makĩria nĩ UDA na ODM iria ciaiyũkirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa iturwa iria ciamathagwo ithurano nini, ambunge arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na arĩa manyitire itemi kambĩini-inĩ ici magĩtanywo gũtunyũkithio kamĩtĩ cia mbunge. Harambee! Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.